rĩa bũrũri wa Kenya no nginya rĩthĩnjwo. Ihũa rĩa mathirĩ, ihũa rĩa gwĩka maũndũ maikeno cia maratathi cia gũtũkenia ũmũthĩ, rũciũ nĩ maithori. Andũ aitũ twĩna thirikari ya William Ruto, kĩrĩa tũreka nĩ gũthĩnja ihũa, na ihũa rĩrĩ no nginya rĩgũthwo rũhiũ, na rĩgĩgũthwo rũhiũ gũtirĩ mũndũ kenaga. Andũ othe nĩ maigaga mbu na makarĩra rũhiũ-inĩ rwa ndagĩtarĩ. No njuge o rĩngĩ, ndagĩtarĩ watha ndahonagia. Andũ aitũ tũhe kahinda kanini tũgũthe economy ĩno ya Kenya rũhiũ, tũcoke tũmĩohe bandage yanjie kũhona. Na niĩ njũĩ kanua karĩa gakuagĩra mbu no gagakugĩra kĩ? Ithuĩ nĩ tũramenya ũrĩa tũreka. We know what we are doing. Nĩ ithuĩ tũramenya kũrĩa tũraruta bũrũri ũyũ. Niko ndikwenda gũtinda ngĩina rwĩmbo rũrĩa andũ angĩ maraina rũrakuga twakorire mathirĩ, twakorire kĩ. Twamwĩra ũguo rĩ tũtiramũteithia. Niĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũramenya harĩa tũrĩ. Most important, twĩna mũbango wa kuma rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere na ndinama. Mwaka ũyũ ũkĩrĩkia kũrĩkĩrĩria ndinama tũkorwo twĩ handũ hega tukirĩrie andũ aitũ. Na kwĩ andũ ndona ta marahoya rĩrĩ gũthũke. Ngũria atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ wahoya gũthũke rĩ, we ũgakorwo kũ gũgĩthũka? Mũndũ ũmwe wĩ nyũmba-inĩ araiga atĩrĩrĩ, niĩ gĩtonga gĩkĩ ndikĩendete kĩene nyũmba ĩno, niĩ no nyendere nyũmba ĩno ĩhĩ. Ĩkũhĩa we wĩkũ na we wĩ thĩinĩ. Andũ aitũ tĩkĩrai nĩ mũgũtũkĩrĩria andũ aitũ tũrute wĩra tũhote gũcokia bũrũri ũyũ harĩa Kibaki yaũtigĩte. Na ti kahinda kanene, nĩ kahinda kanini. Handũ ha kuga nĩ kwanyitanire rĩ, ndũreke kũnyitanĩre mũgũnda tũkĩrĩma. Rĩu atinda mburoti ĩrĩ nĩ kwanyitanire. Sorry, ngũreta ta Wanjirũ wa Waya gũkũ. Wanjirũ wa Waya tinyweraga nĩ maũndũ makĩaragia. Koguo na twatinda gũkũ TikTok, mutandao, buroti nĩ kwanyitanire. Tũkanyitanire na ndoro kĩrĩma. Na gũtirĩ wanyu kaima na njĩra my friend. Nĩ tũteithĩrĩrie wenyewe nĩguo. Tuoe mũthiũri tuthiĩ turute wĩra. Ũkĩnyitũkana rĩ, ũkanyitũkanĩra arĩa marutire wĩra. Tira maikarire buroti-inĩ makĩinaga nĩ kwanyitanire. Ndikane mũranjiguagia andũ aitũ. Mũranjigua? Koguo please tafadhali, thirikari nĩ rũĩ. Twenda ya mũkoroni ĩgĩũka ĩgĩthiĩ. Ĩgĩũka ya Jomo ĩgĩũka ĩgĩthiĩ. Ya Jomo ĩkĩhera ya Moi 24 agĩũka na agĩthiĩ. Kibaki akĩingĩra no inagĩrwo nĩ kwanyitanire. Akiuma andũ maiga Kibaki ũngĩ akaima naku. Uhuru wa Kenyatta aroka na rathi. Rĩu twĩna Ruto ningĩ tuge twanyitanire. Rute hera niĩ ndatuĩka president no mũkanyirĩra. Mũkanja kwanyita andũ aitũ. Gũtirĩ mũndũ ũgatũrutĩra wĩra. Tũthiĩ twĩrutĩre wĩra ithuĩ wenyewe. Tuhũthĩre thigino itũ turute. Ithuĩ twĩ thirikari. Tiga gũtũhoera tu fail tũgwe. Thiĩ wahoya mahoya uge Ngai teithia thirikari ĩno ĩtũteithie. Rĩu mũkoroneka kwĩ andũ marathiĩ kũhoya teithia mĩitũ ĩno we. Ngwenda gũkwĩra mĩitũ nĩ kũgwa we ũgakorwo ku. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Ngai arohurũkia muoyo wa ndikĩmũnyonia handũ hega kũu igũrũ. Asante sana. Twapreciate Yesu itũ na makofi mega. Rĩu tũikarĩte ũguo, rekei tuoe moko maitũ na igũrũ tuge Father arathimwo nĩ gũtwĩkĩire. Ugai Father witũ arathimwo mũno. Na ndeka wega. Na toguo tũkirĩrĩria, ngwenda kũmũhoya ona ithuĩ tũkirĩrĩrie nĩgetha aragane na ithuĩ injiri yake ya mũthenya wa ũmũthĩ na ndeto ĩyo ĩkorwo ĩrĩ njega. Na ndamenya nĩ akinya Father arĩkia nĩ tũkũmeta inia ciangĩ. Koguo kahinda gaka njoe mweke ũyũ nengere kwaya na kanitha nĩgetha mathiĩ na mbere na ibada ya ũmũthĩ ya Ndikĩmũnyonyi. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Intention of family of Michael Mogo Njoroge. First is to thank Almighty God for the far He has taken us, and as we are celebrating the life of Michael Mogo Njoroge, for many years He has stayed with us as husband, father, grandpa, and uncle. Second is to thank our Almighty God for good health, and may God give us peace. Tumsifu Yesu Kristo. God is good. God is good. And all the time. Ota uria Yesu ni akuire na agicoka kuriuka, uguo noguo Ngai akarehera hamwe na Yesu aria makomete me thiini wake, na ota uria andu othe makuaga ni undu wa Adamu, no taguo andu othe magacokio muoyo ni undu wa Kristo. Na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru, wega wa Mwathani witu Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe, ngwataniro ya Muoyo Mutheru iroikara na inyu hingo ciothe. Ndamwamukira thiini wa igongona itheru ria mitha ria kumagaria muthuri uyu twendete Michael Dikin, na ni muthuri turahetwo ni Ngai etakiheo gatagati-ini witu. Ni arikitie kuira kiria giake niyo mihumo yake muoyo wake, na ithuĩ tugatigĩrwo mwĩrĩ wake. Turacokia Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mahinda macio mothe aramuhete, na makinya marĩa aratigire matakariganĩra mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai tũkĩnyitanĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, ngĩamũkĩra our CS, all the MPs, dignitaries, waheshimiwa wote arĩa marĩ gũkũ, all the protocols observed. Tunyitanĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũkĩmagaria mũthuri ũyũ. Nĩ ngũmbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti ciothe na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Koguo nĩ ngũthaitha mũkĩrima gĩa ngingo ciothe, araika na atheru othe, na inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani. Ngai Ithe kĩhoti ciothe atũiguĩre tha, atwere mahia maitũ mothe tũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani ũtũiguĩre tha, Kristo ũtũiguĩre tha, Mwathani ũtũiguĩre tha. Wewe Mwathani nĩ tũragũthaitha ũthikĩrĩrie na wega mahoya maitũ, nĩgetha rĩrĩa wĩtĩkia witũ thĩinĩ wa mũrũngo ũrĩa wariũkire kuma kũrĩ arĩa akuũ kuongerereka, tũrũme mwĩhoko witũ thĩinĩ wa kũriũka kũna kwa ndungata ĩno yaku Michael Njoroge ndĩkĩmũnyonyi ũmĩrĩrio na wĩkĩrwo hinya. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na Muoyo Mũtheru, Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Tũikare thĩ tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia. Mũthenya-inĩ ũcio, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ-rĩ, nĩkĩo Mwathani mũnene wa ita akarugithanĩria ndũrĩrĩ ciothe iruga rĩa nyamũ noru.